Peter Gitari kurerikana muthenya wa aramithi aumagarire na githie bengi no thutha wa gucoka mucii akiumagara o ringi guthie dukaini na kuma hindi iyo ndaigana gucoka na mucii kuoneka ona kana kuiguika. Ndaruga twathi toro ingi mwikiriririo ndamwikiriririo arumisi kwithatu akinjira athi kugura mbani ndamweterera Gitari akiaga ndekarakara ngigwa Gitari akiva ngari-ini ngigwa akiuga atiriri namukanjura mbia ciakwa Gitari yuka agikira niracoka kumona ringi. Thutha wa Gitari kwaga gucoka na mucii, aciari ake o hamwe na mutumia wake nimahurire riboti ofici-ini ya cibu na mihango ya kumucaria ikiambia. Ndaburirwo thimu guku ngirwa Peterson Gitari arathire kugura mbani ndenacoka ngiuka Friday kiroko ngagere kuthuthuria tondararaga nja ngimwaga riu Saturday suspect thie ngamwethe na uku kawaine ngikuruka nginya ruwi ngimwetha ruwi akiaga riu ku muthenya wira Sunday kindu thaa 4 niria aronekaga ruwi aingiriru wa mugunda-ini yakwa. Mihango ya kumucaria no yathire na mbere o nginyagia muthenya wa Kiumia riria mwiri wake wonekire urerete mai-ini ruwi-ini rwa Mukengeria ruria rugerete mugunda-ini kwao. Mwiri wake ukioneka urari na nguraro njuru kuonania ati ekina yaria mekire giko kiu mamutemangire na magicoka makimuikia ruwi. Ndeka muceria sokendebe na oni ndia mombraisi andu turathi turamuruta ruwi. Twamuruta ruwi tugicire ngene kagwite ruwi. Turakoreria atemangite kiongo kiothe nagikwa ruwi na ndena nguo nemo. Riu akakurutwa ibangi icio ciothe ni ciaratemangitwe ngona maguru ari muteme ukone na kibanga ni muteme riu tukarigwa ni atia riu ni turenda tutuirirwe maundu acu tondu tondu ona ni kugite uragani ucu mwingi muno kirutira giki kiretwa kirutira gikoragwa na maundu acio no mekika wone ta riu twamuthika gugatuika ni gugutuirua na undu ukariganira. Riu family yake niroria thirikari eke uthuthuria na kinyi kumenya ni amagikorwo mekire giko kiu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ken Wakuraya.